Bũrũri ũronekana ũng'etheirwo nĩ ũgwati wa kũrikanga hĩha-inĩ wona thirikari yaga kũng'ethanĩra na ikundi cia imaramari iria cikoretwo cigĩthararia thayũ wa mũingĩ. Mũmbunge wa Konoin Brighton Yegon na mũmbunge wa Tangaza Kasim Tandaza nĩo marĩtio. And we want the CS Interior to really crack down, not merely by talking, but a real crack down on the goons, because if we continue the way we are continuing with the goonism, this country is going down the drain. Bila amani hakuna nchi, bila amani hakuna biashara, bila amani hakuna elimu. Kwa hivyo mimi kwangu ni kutoa tu msisitizo hasa kwa wanasiasa. Najua kuna wanasiasa wengine ambao ni wachochezi na mimi huwa na walaani kila wakati, kwa sababu unless wao wana nchi nyingine ambayo nchi kichafuka wataenda, na najua watabaki tu hapa, basi hao ni kulaaniwa tu. Lakini makĩria hĩndĩ ya ngoga cia dependable brands cia gũtũgĩria arĩa mekũranĩire biacara-inĩ na ũtongoria-inĩ, ataramu na onjoria maugĩte atĩ tharĩkĩra cia mbatoni cia Nyanake nĩ ũgwati mũnene harĩ thayũ na ũtonga wa bũrũri. So many incidences of goonism going around. We do appeal to the government that they should tighten the security around our neighborhoods to ensure that our businesses are able to thrive. A lot of goons all over, and I want to say that we don't train goons. We don't train goons, and I want to say that let the country be peaceful as we head towards 2027 election. Onjoria aingĩ maugĩte atĩ rĩera rĩa wonjoria nĩ rĩthiĩte na mbere na kũhotoma nĩ ũndũ wa mũrigo wa magoti. Magoti macio nĩ maratũhutia na njĩra nene nĩ tondũ once kĩndũ kĩroka na goro, customer rĩu nĩ arenda kũgũra raithi. Rĩu no tũhoe thirikari twĩnyihĩtie mũno matũnyihĩrie magoti. Tũngĩhoya kũrĩ ateti aitũ nĩ atĩ magerie mũno gũtigĩrĩra atĩ kwĩna thayũ bũrũri-inĩ, tondũ ta rĩu ithuĩ tũrĩ ahũri a biacara nĩ tũtuĩkaga affected mũno. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa for example kwagĩa na maandamano, ũgakora rĩngĩ mũthenya ũcio tũtinahingũra wĩra. Ngĩhoya thirikari itũ ĩikũrũkie magoti he developers ta niĩ arĩa tũraka, na ĩtũhe rebate ya kĩndũ twĩtaga VAT ĩngĩhota gũ subsidize. Wagi wa hinya wa kĩmũhuko kũrĩ Akenya aingĩ nĩ rĩtwa ĩngĩ ĩthiĩte na mbere na kũmahutia na njĩra nene. Kenya matirĩ na kĩndũ twĩtaga purchasing power, matirĩ na mbeca iria twĩtaga disposable income, na icio nĩ mbeca iria mũndũ arĩkia gũthũkũma aigaga kando nĩgetha akĩhote gwĩkĩra investment. Rĩu nĩkĩo tũraiga atĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo Kenya matirĩ na hinya ũcio mũingĩ mũno, ũgũri wa mĩgũnda nĩ ũthiĩte thĩ hanini. Thirikari itũ mũtũrore mũno maũndũ megiĩ rates na taxation nĩ ithiĩte igũrũ mũno na cigatũ affect, na koguo rĩrĩa kũragĩa na mĩgomo nĩ ĩratuĩka ya ku affect biacara citũ. Riboti ya Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Werũ wa Mwangi.